Itura-inĩ rĩa mjini rĩrĩ mita nini tu kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Meru, kĩeha kĩũmbĩte kuo thutha wa ũmwe wao gũkua kumana na thĩna wa gĩthũri, no nĩ thutha wao gũtangĩka magĩetha kũndũ angĩrigitĩrwo. Kendi Mugo arerĩkana thutha wa ruo andũ a nyũmba yake marekire o ta ũrĩa angĩ makoretwo magĩka, gũthiĩ kemesti-inĩ gwetha ndawa cia ruo, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie aingĩ gũkorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Mama amekufa tu sababu ya kukosa huduma ya hospitali. Si tushughulika kutoka jana aende hospitali kukuta hakuna daktari. Sasa ile kitu tulifanya kama majirani, akaenda chemist ndiye ilimpea dawa lakini haijamsaidia. Kwa hivyo tumempoteza. Sasa uchunguzi tuko naye hapa mjini. Kironda gĩkĩ gĩkĩongererwo cumbĩ thutha wa gũtwara mwĩrĩ wa mwendwa wao mocarĩ, no magakora ndangĩoywo atarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ, thibitarĩ iria ihingĩtwo tondũ gũtirĩ na wa gũtangĩkĩra arwaru. Ilete gari, tumekombwa gari, tukipeleka mochare tunaambiwa tuende wapi? Paka kwa daktari. Tukienda kwa daktari hakuna daktari. Paka saa hizi mwili iko kwa gari. Daktari hajapatikana na mochare imekata kumchukua paka barua ya hospitali. Na rĩu marakaĩra thirikari ya kaunti ya Meru gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ nĩguo mandagĩtarĩ macokererie wĩra, kuona nĩ matangĩkĩte o kũigana. Wananchi wanaumia. Saa hiyo hospitali yani imefungana na madaktari kama hawako, sisi ndio tunaumia. Na hatuna pesa ya kupeleka hospitali kubwa. Sasa mimi kitu yenye naomba governor aregeshe daktari, awapatie pesa, waregeshe kazini. Hamwe na mateta marĩa matũmĩte maige mĩro yao thĩ kwa ihinda, nĩ thirikari ya Meru kwaga kũhingia ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ĩgiĩ mĩcara ona kwaga kwambatĩrio ngathĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.